Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Karaũ nĩkuo arĩmi a Kĩbibiri, Karaũ, Mĩrangi-inĩ na Njororoko mekinyĩtie kũnina nyota wao wa kũmenya maingĩ marĩa mangĩmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Na nĩ ndakena mũno tondũ ndona maũndũ maingĩ mũno ma kĩrĩu marĩa megũtũteithia tondũ ta Nyandarua nĩ tũhotagwo mũno nĩ ria tũkĩrĩma na nĩ ndona kwĩna ndawa ikũhota kũrĩmĩra nginya mbembe, kahũra waru ikagĩra tondũ ũcio nĩguo ũrĩmi witũ ona mboga. Na arĩmi magĩthoma, thirikari ya Laikipia County ĩkoya mweke kũmenyithia mũingĩ makinya marĩa ĩkinyũkĩtie gũtigĩrĩra ũrĩmi nĩ wagacĩra na maciaro ma arĩmi matirorĩra thĩ. Ya irio kana ya ndawa cia mĩmera ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Thirikari ya Gavana Joshua Irũngũ ĩkĩrĩire mũno gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wa mahiũ nĩ wagacĩra. Ciringi mirioni 50 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ cia gũtigĩrĩra atĩ kĩroto kĩu nĩ gĩakinyanĩra. Ũrĩmi wa waru naguo no ũramũrĩkwo na arĩmi nĩ makũheo mbegũ cia kĩrĩu. Nĩ tũrathomithanio ũhoro wa nginya thitoo hũthũ mũno kwĩyakĩra, atĩ we mũrĩmi no wĩyakĩre thitoo yaku na njĩra simple mũno ĩtarĩ ya goro ya kũiga waru nĩgetha wendie waru na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Mathomo macio ma arĩmi mararũgamĩrĩirwo na gũtabanio nĩ ceceni ya Inooro FM. Mũthingithũ ũgacigitĩra kuma kwĩ mĩrimũ.